iterigitwo ni ndakaire ngimeta ngithie kumwita George mai ngikunda mai maingi muno ngikira ngeigua ni ndaikio kundu kuraihu muno na ngeigua ni ndaikio kundu kunene kundu kuriku ngeigua ni ndathi kundu kuriku muno na kindu kiria ndaiguire meciria-ini makwa meyuria ndoririe mundu akuaga ou ndacokire nie kwiyona ngiona ngeingirira hingiro-ini cia iguru kundu ndonire ngiambata tari ngathi ndaingirira hingiro-ini cia iguru ngikora muraika waikarite haria iguru akinjira riu ngiingira ngikora he mundu haria na ti mundu wa kawaida anjuririe tarora kuria thi riu ona ndiramenya kana ni tukuirwo kana nie ndiku nie ngirora thi ndirikanaga mbica iyo ndimionaga very fresh uria ndonire ingiambia kwaria nyonaga uria wothe gwathire na uria ndonaga thi gutarie na kuria ndi ndaririe thiomi na nie ndikimenya ndiramenya na ndirakimenya twaria thiomi na muraika uyu na ndaretikira ndimuone ena guku na twinake hakwa ha ni ndaiguaga uria wiguaga riu roho ni arenda kwaria ni ndaragia na Gikuyu ngamwira aria mwathi wakwa ni nguigua uria kwenda kuga akanjariria na ruga ya Gikuyu akinjira wona wacoka kuria thiri uthie wire andu ni ndi mwaki wa kiririmbe akinjokerera maita matatu hindi yo nderagwo guo ni ndirona ndina mwiri ungi na ndi andu ndi no hinyiriirio kundu ta kundu hinyiriirio ni kwiro nderio ngirwo pastor haha ni ho haima haku riu ndendo imagine mwiroreri wa baruthi ati haha ni ho haima haku ni nyumba gutigite watiga ciana watiga mutumia watiga mamu wanyu no riu wakora atiriri riu ni mugunda wa mahiga matheri ni ndonire tari kurota ndirarota ndambire gwikunya uguo nyambe ndore kana ndi kiroto-ini kana ni real ngiambia kuigua atiri aya makuire ri abo utigane nao abo cokeria Ngai ngatho ni ndu acio akuhonokeirie ngiambia gwicokeria Ngai ngatho thu ni haritu muno makiria no ni ndavoidaga kuria Ngai kiuria tondu Ngai ndauragio kiuria gioke Ngai kiugaga ati Ngai ni oyaga muthini kuma rukungu-ini baruthi akamwambararia marianagire methe mwanane Ngai ni atwambararitie kiria ingimwira ni ati ndakana kue ngoro tondu ni kuri Ngai woyanaga ni hindi o shaitani ni ahehereire ni wega kwaria rimwe ma o hindi no gwathira ndonera kwa hana ri ni hari option shaitani anyendia kije riu kiria kiega no hate mamu wanyu no hate ciana ciaku no hate indo cio kotangioka mukanda wicuri. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihigithia, tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka kaingĩ
moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ Kenya, Africa, diaspora yothe thĩ yothe. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũcagũra kũrore hamwe na ithuĩ. Ona we ũtahotete gũsubscribe, make sure no subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra citũ ciothe iria tũrakũrehera gũkũ, whether nĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya mambura ma thigũkũ kana nĩ hĩndĩ ciothe tũrahunjia, tũrakũrehera testimonies na maũndũ marĩa mangĩ mothe ona rĩrĩa tũrateithia nĩ tũgĩũkoragwo ho. Ũguo we ũtasubscribe-ĩte, make sure no wa click the subscribe button na nĩgetha maũndũ macio mothe makoragwo ũtekũhĩtũkwo nĩmo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna couple kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ na mũtungatĩri Reverend Mwaũra na mũtumia wake marĩ gũkũ, na tũkorwo tũgĩcũthĩrĩria maũndũ maingĩ mũno thabarĩ karĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nao, kĩũndũ kĩrĩa kĩamakorire maybe before, during and after, na ũmũthĩ ũyũ meraga Ngai atĩa. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩrũthĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ no korwo hihi wanahota kana wana miss any of their show mũthenya wa ũmũthĩ, ndũrĩ na reason njiganu ya gũkorwo ũkĩmiss show ĩno. Tũhena maũndũ maingĩ mũno tũkorwo na ningĩ tũkuona nginya magegania ma Ngai, na ona no wega ningĩ gũkiuga atĩ ona rĩmwe na rĩmwe wendo ũrĩa mũkoragwo naguo na mũtumia waku kana mũthuri waku no ũtũme Ngai arege mũtigane. Kũre arehe kĩhuhũkanio no bado agũtigie tondũ nĩoĩ connection yanyu nĩ ĩrabatara gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa kenda. So macio nĩ mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha, but before then ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, na Express Terrazzo Center rĩu nĩ yandandũkĩte tondũ ndĩretwo tu Express Terrazzo Center, ĩretwo Express Terrazzo and Tile Center. Of course ikĩrĩ harĩa bypass ndũ etagwo Karuguru, o harĩa wahĩtũka Makis ũthiĩ mbere ũhĩtũke RFH Hospital kĩndũ mita 200 kuma hau nĩ ũgũkora signboard nene mũno makĩria ĩrakana ĩroiga nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Rĩu we nawe ũraka nĩwe ndĩrenda ũhoro waku tondũ nĩ njũĩ indo ici nĩ indo cia bata mũno na nĩ indo ũtagaga kũhũthĩra hingo ciothe ũraka. We ũraka rĩu wenda terrazzo na wenda tiles, rĩu ũrĩthiaga kũu ndagũtũma tondũ rĩu kũu nĩ kũrĩ hota gũsavwo ũrĩa kwagĩrĩire, mena mabundi gũgwĩkĩra installation cia both tiles and terrazzo, na rĩu marĩambanagĩrĩria nawe na mwako waku o gatene tondũ taino nĩcio ciambaga gwĩkĩrwo, terrazzo ĩkoragwo ĩrĩ ya mũthia. Rĩu wona wabatara gwĩkĩrĩrwo tairo na terrazzo ũrĩthiaga kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center harĩa bypass, na nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio rĩ mambaga gũtũma mabundi mao site makoya measurements, magũthondekera quotation, magacoka makambĩrĩria wĩra mwana mwaiguithania. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũmenye wega gũtirĩ mwako ũtabataraga indo icio cierĩ, kana ũraka kanitha kana hihi nĩ apartment ũraka cia gũkomborithia, tokorwo nĩ hostels ũraka, no korwo nĩ mathibitarĩ marandandũrwo, tokorwo hihi nĩ cukuru ĩrakwo floor-inĩ ciothe na kũndũ gũgwĩtwo corridor-inĩ, ona
Muduraka go down kuria furo yothe ikagirwo terazo na kuri gukiri guria ikagirwo tiles ta wabici cia go down icio andũ maraka petrol station ni jinu wikira go terazo muno makiri andũ maraka mĩciĩ yao ya guikara ni gukora nyumba thini kurekirwo tairo jago gekirwo terazo kuria flat roof gekirwo terazo stairs ni compound ni basement parking area mawabici ugakora parking yothe na basement yothe ni terazo no abatana guku iguru ni tairo guothe na ringi ono gakorwo na stairs na common areas ciekirwo terazo kuri iguru fiu flat roof gwakwa ikirwo terazo no mawabici thini gwakwa ikirwo tairo icio ciothe wacibatara urithia kuria kwa Express Terazo and Tile Center haria bypass na gugutuma umahurire na beno umerene ni ndagutuma nigetha akwo kwina discount unegerwo gatene na baya thimu iri kuhura ni 0798 0798333000 wona wahura na beo maundu macio mangi mothe riu wetere ni megugubanga na matire goro na matire hagia besha nyingi koguo mwago gutirithio kama tigi kuhanyukia by the way waigwa kwena lipa mdogo umenye apart from kurihia raithi riu ningi matigukuhika gukorwo ati ukiriha besha icio na ihenya megugutirithania nawe kahora we Kenya na we diaspora megukurutira wira ndikiriria na kuri mwena wa Malindi na twina gikeno muno tondu ni turarikirie phase 1 ya project ire turendagia retagwo Mali Pwani riu twina phase 2 iretwo Queen's Residence na Queen's Residence ri ni atumia theri by the way project yo turambe dedicate ire atumia na iretu that means yona mutumia no guria kairetu gako kanini tondu hario kaundu turakirutire na Betty Bayo turiru arathi kwa gwake hario kaundu wetu thomete mundu ukona tuindo twake kugo mutumia ungera kitu gako gature ke handite no ego no kaguria buroti hau ni yandikwo koko we uko wi custodian kugo project ino ni atumia na iretu na nikio iretwo Queen's Residence na tondu gundu guko no guthiete na mbere na gukura maundu marathi macenjetie Queen's Residence radio cash $300 installment $350 deposit shiringi $100 Queen's Residence de na buroti nyingi no wega umenye oguo kuwa iko ni urenda kuingira Queen's Residence ni wega wihike na Queen's Residence igukorwo iri na atumia the tutirahanda na mundu by the way no kiria gurira mutumia wake na ni handu njui atumia megukorwo na cioneki nene muno makiria tondu atumia manakorwo handu hamwe ni mahota gubanga maundu maingi na nikio turakirehire project kwa iko ni ugubatara project na ina title everything ihakanite na Mali Pwani so it's next to Mali Pwani tukio turamita phase 2 koguo social amenities ile cio turakwira cia Mali Pwani nicio cie Queen's Residence akoro ni ukwenda kugia na kanyamu gaku kari uriugaga independent we mutumia uriganie na atumia ari angi igira Queen's Residence na bero kujariria nayo 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 yone ya Mr. Maina no CEO courtesy of Maliland Realtors Limited keheke modo wito igwatire kanyamu hau mahinda mega riu nigetha tugiuke mwena uyu ngikui ageni akwa na ati ageni actually riu ni enyeji tukweto na ihinda iraya ngwambiriria na gukaribisha Reverend Mwaura karibu sana asante ithie mwirori wa Faruthi wa TV ni ngwenda kwe mweke Faruthi nyambe gucokeria ngatho ni gutuhe kanya kangi gaguka kuaraniria na eroreri a Faruthi TV ni tondu ni kahinda gaikarangite tukoretwo tukimiss kumageithia wira ni kuri Ngai negwa so nigwenda gukweithia mwiroreri wa Faruthi TV gwire mwathani agocwo mahinda ma miaro ya muthenya umuthi njuge twina thayo na makiria tugacokeria Ngai ngatho kumahinda twiriganite Ngai ni akoretwo mwihokeku na tukona wendo wake wa magegania na nikio twiga muthi tuka kumugeithia na kumumenyithia ati Ngai no athite na mbere na gutwika wega na kuhonia ngoro citu ni tondu aria hihi matanjui ndauga ringi njitagwo Reverend Mwaura na itura ritu ni itura ria mai mahiu kuria kwirigite kugia na mutino wa France mai maria matwikire ma
kuraga andu na kunina micii na indo iria ciothe ciakire itura riu na ndari umwe wa aria mari affected tondu mutumia wakwa wi hani akuitwo ni mai macio na hindi yo ni ndakorirwo ndi na thina munene nene ni tondu ni ndateire mami witu tuko ucio ngicoka ngite mwanake wakwa wa form 1 ngite muiritu wa form 4 na mwanake witu wa wira na indo citu ciothe igithira koguo we mugeni nikio ndaiga nyambe ndike introduction ngumenyithie ugu nie ni Reverend Mwaura wanaigua kana muhunjia wa mai mahiu na nituracokeria Ngai ngatho ni tondu ni atukinyithukithitie makiria ngoro citu ni athiete na mbere na gucihonia ona ngoro no ga process itu tire turakihona fiu ri ni turetikia Ngai no egutweka wega koguo ni thengio muno ugithi na mbere na gutwirorera Ngai akurathime. Okay, good. Tugikaribisha mugeni witu wa keri riu twetekagia uria twiragwo uria wathire ni agoka tondu no yo ni agithita na agioka no riu athiete na mai uria wathire agoka na mbarathi niguo the 12 tribes cia Israel meteketie agoka na mbarathi riu ri nake riu witu ni agithiete na agioka ina gitwira uria rirwo agicoka. Karibu sana nigetho kethi murori wa Barathi Othe TV. Thank you muno. Reke njoe mweke uyu. Njuge ni wega. Nigo. Ni tondu ti kawaida. Ona gwikora thiini wa studio ino. Ndire ndakoma ngeciria. Amaka muno ati riu woka guku. No muthenya wa Ngai wakinya. Gutire wa kuga ati ca. Nigo. Ngucokeria ngatho ni gutwita. Na gutukaribisha guku. Nigetha tuthie na mbere gwikira na hinya. Nigo. Na tuthie na mbere kwira andu ni kuri na mwihoko. Njuge ndimugeithie eroreri aitu ha maritwa makwa njitagwo Mrs. Reverend Mwaura na ni nyenda mwathani nundu wa kuhonokia. Ndimukenagira muno thutha uyu na ngamwenda muno gukira uria ndamwendete. Hihi mundu no orie uramwenda muno ugereire tondu ningite no menyo muingi na ngamenya uhoro wa Ngai na njira njarie na njira ndikiru uguo njuge ni wega. Ngai amurathime tugithie na mbere gukorwo twi hamwe show-ini ino tukuhoya wega wa Ngai ugie hamwe na ithui na show ino ni gutwika ya kirathimo na ni gukinyukia mundu handu. Amen. Amen. Good. Na tondu ni njui kuri andu ingi muno hihi matahotire kuona rugano rwanyu Reverend Mwaura ndi maybe no hote gutuhutiria especially your part niketha tugiuka kurora hindi uria kwahanaga mbere ya kuhanikite na after maybe no tuteithie gututeithia uria mbere kwahanaga ugicoka during na riu tucoke tukave after. No ni tugiuka he mukuo tondu no igwe wendu akuirwo ni mai riu koguo hena experience of auti gatagate yaku nake nigetha we tumenye wagire gukuo niki kari guku wathiaga kana hi ndwaraire tuno kwa ndu ga ucio ni atige ndaraire. Okay. Yes. Thank you muno. Nitukuhe kanya kangi. Yes. Nigetha ndaririe uria gwathire kana uria gukoretwo. Mbere nyambe njokerie Ngai ngatho. Yes. Tondu ukorwo tugitheka. Kiu ni kiama kimwe kinene. Nego. Ni tondu hindi gutheka kurakoretwo gwi thina. No mwathani ni ekirite mitheko thini wa kanua gaitu. Uria hanaugire ni egukena tondu uria Ngai amwikite. Wa mbere ndaririe mwiroreri witu ni ati ithuĩ twari a kawaida kana twari muhunjia muthuri na mutumia a kawaida na muthenya umwe hindi twakoretwo tugithii na mbere na muturire witu twari sawa ni kuga atiriri ni twari na mucii witu ni twari na indo citu in fact gwakwa andu magwitaga runda. Ngai ni andathimite na ngacoka ngaigua ni ngwenda kunyitira mwathani itemi tukoya ciana itari na aciari ciana 5 twako twina cio mucii witu ona twageragia gwiciania atia tungira Ngai ni thengiu ni utungatwo riku tungitungatira Ngai naguo na tukona ni wega guteithia ciana icio itari na uteithio na hinde twathia na mbere na uturo witu ni gwakinyire mweri 29 mweri wena na hinde gwakinye mweri 20 kwari muthenya wa kiumia ucio ndukariganira birthday yakwa na ndiriganagira no ucio ndukariganira ni maundu ya ndonire haya riu ni gwakirio kawaida na tugithie kanitha
twathie kanitha ri na tukithoma wega na tukirikia no tukiinuka ri ni kuri kindu twiguithikaga ni tondu twinjira-ini tukiuma kanitha ri ni twakinyira handu ngirugamia ngari nginengera mwanake wakwa ucio wahurukire ndamunengera ri ngira mutumia wakwa cuke ndimwe tuguthie maguru kahora nake tukiarangagia ria muthuri na mutumia makiaragia na ringi ahunjia ringi toga mahinda kuguo kahinda karia koneka twenda gukahuthira wega so riria twathire na maguru uguo ri ni twathire tukiaragia maundu tukaigua ni turabatara mahoya tutiahota gutariria niki no ndaigua kwina undu uratubatara tugie na mahoya undu wa tumire kinya tuhurire bishop witu hindi ogwe Sunday na tikawaida kumuria Sunday tondu ni aikoragwo busy na agituhe kiriko no tuthie Wednesday tukimwira cha turaigua no twendire thiku cia haha mbere na ngimuno tigaru ucio njue niguo hurukaga igia ku request ucio no Tuesday ri no we nafasi agikijira ngathie na riria njirire ngathie tugithii na mbere na kwari na mutumia wakwa ngimuno nura tugathie kwa bishop na ndigwo ni turabatara mahoya so twakinya mucie bado he kaundu gekikire gatari ga kawaida tondu he mbeca ndari nacio ndirikanaga itiari ciakwa na ciari nyumba ngigwa thamiri ya njira atirire oya mbeca icio tware M-Pesa-ini na riria ndaimire ona ndirie mutumia ndatwara mbeca na M-Pesa-ini ngitwara ndacoka ri ngikoro kwi muthenya wa kawaida na ndirikanaga tukiuma kanitha ni ndagurite nyama yakwa na ya mami na mami ngithi kuingira ngiti-ini ni ari huthira kuingira gutukaribisha tondu akima kanitha tene ndamunengera nyama ni ndirikanaga amiamukirire akinjira atiriri ni ndakurathima na tondu atumia matituagira matagithurire mami tu ni ari jokes mutumia arathimaga na gutwira moko agitwira mata moko make akiuga ni ndakurathima ukiumagara Ngai agakoragwo hamwe nawe na agakugitagira hatari kumenya atiriri nirio ihinda ria mwisho kwaraniria nake so ngikiuma hau tugikoma kawaida twakoma kawaida ri utuku ri kindu ndakenderorete ri ngari yakwa ni yaririre aramu yarira aramu ri ni ndiamigua ndari toro muritu muno mutumia uyu wakwa niwe wanjitire kijira ndaigua ngari ni yarira aramu so ria ndahinguririe maithori ni yahuraga hazard tondu ikira aramu no moke hure hazard ngiona utheri wihire nyumba ngihurira mwanake wakwa wa wira ndiari nyume nyumba ngihurira mwanake wakwa wira tondu nyumba cianja nigetha akirore niki kirathi na mbere ndoire thimu so niguo ndatuira matua ni ngukiuma tondu ndingiagetereire muici nyumba rira ndaimaga ni twageragia mutumia nagera ikunjira ukuma batungana mikora ngimwira Ngai ira nguite ri ndangitikiria mikora iki atia ni hamu no ndingigete ati magitue maingire nyumba so ndauma nja ni ndahurire mwanake wa wira thimu ndi hau hake murango-ini ngigua bado ndirameigua ru ngiforce kumwita ngimuria niki akinjira ni thimu arekira mwaki na silent nikio ataroya ngimwenda gacoke gukuhoria thimu tukui tondu mundu ni akibataraga mundu ni waigua ngari ikirira aramu akinja ni aigua ngimuna na ndona yani tukigenaga conversation so ni ngigithie he ngari ndathie he ngari ngirora ngiona ngari yakwa ĩ sawa ngimihinga ngihingura mirango na ngihinga gucoka kuthi kuingira murango-ini ningikirira ringi ngicoka ho ngithi ngirora ngiona ndiri na kiria ndiri na hatikire na thina ngimihinga ngithi ngioya kawiro ngikira mirango ni ndire kwa mecira mau maimire ngicira na kwina iji ciina thina ngimihinga ngithi kuingira ninge nyumba ikiwarira ringi ngira mecira-ini makwa atiriri ni hitirafu ina aram so ngiopt guthi kumihinga na shafiru kumihinga manywa ringi ruta aram no rira ndaingirire nyumba uguo ri ngigua thauti yaria tari ya githweri oba ngimenya ngirora tha ngiona mwathani ukunjitaga tondu hindi mwe ni ndicetaga aramu thaa kenda no mwathani anjitaga ngiuga no kona gwitagwo ni aramu nigetha ngihoe ngiambia kuhoya ngiwokaga ku nyumba ngikwa nini ngigua ningi kneel down ngihinguria maitho tondu thitima yari oni ngiciria guturiri maru ngigucia cushion ya giti ngituria maru ndaturia maru ngihoya na ngirikia ndarikia ri ngicoka uriri ndacoka uriri ngithi kwihumbira uguo itehumbirite fiuri ngigua thauti tari ngari raruruma ngiuria mutumia kwa atiriri kwaranagiria rimwe ni wega tondu ko tutiaranagiria hindi ni kungia ri kuru ngimuria atiriri ikai ni bathi tene atia tondu ndakirora thaa kuria akinjuria ti mai ni ria ndaiguire ti mai ti gucuka ndacukire uriri ni kuruga ndarugire ndaruga slippers ciari hau ni nyonaga ni kwari uteithio wa roho mutheru tondu slippers ciari hau nguo ciothe ciari hau no ni kira ndahotire guthara no tauru na ndimenyete kana ni mai tondu gwitu na rui kwari kuraihu muno na korwo no mai ri gwitu kwari kuraihu muno na mai so na rui so ngioya tauru ngihotora ngiuma ri ona keremire ihenya na ngiambia kuigua ni ambia gwita ciana ngitengera ngithi ngihingura gate meciria makwa me atiriri okorwo kwina thina ri ngirurumie ngari njure na na family yakwa tondu ndatiga mutumia akimwita
uria gwekikire ni atiriri ndahingura gate ngikora mai already kwa neighbor ni gukunike ni mai na ni handu hakuhi muno makiri uguo nie uteithio tu still juga ni uteithio wa roho mutheru to ti mecira makwa ndingiuga ngiciria tondu kondi gwicira gwakwa ni ngeciria njure bande uyu no roho mutheru akindeithia njure bande uyu na riria ndoraga ni ndirikana ndakinyire ha neighbor yakwa gitingigia thitima gikiuneka riu ngiona riu ningi ugwatira we guku ni ati ndire iratu no gatauru ndiohete thi ni hehu na thitima ni yagwa riu ngiona gikuo gia keri ni giki gia thitima ni ndirikana ndoire moko ihenya na ndihenyaini ni undu wa second ngira Jehova ndukae kunina na muthiro uyu ngitengera ngiumira ngiona ni ndatiga guthimana na mai tondu mari kirima kinene muno makiria ngiona ni ndaumira mukirore na ni handu hari haraihu in fact ginya ndo itura ginyo muthio majira tini ndorire no ngada kwirwo ni muraika kuringana na distance iria ndorire so ndakira mukirore ongiri na ndathi agitaga neighbors no mecira makwa ni manyonagia haria mai mauda monera ri family yakwa matingihota gukorwo mamite mai mu makigutha gwakwa mucie so neighbors ni makiumire tukirugama ndagika cigana ona kindu ta ndagika itakinyite 20 thutha wa ndagika icio kuhituka ri tukiona mai ni makihituka tugigicoka na maguru twacoka na maguru ri undrari wa magegania mwiroreri ni ati kabara karia ndorire ndakorire riu gatingigereka ni nyumba cia ndu irehirwo gabara-ini kau ni kuhaica turahaica iguru riu uhoro uria wari wa kugegania kana wa kumakania ni riri ria ndakinyire hakwa ri ni kwirwo nderio ngirwo pastor haha ni ho haima haku riu ndendo imagine mwiroreri wa baruthi ati haha ni ho haima haku ni nyumba gutigite watiga ciana watiga mutumia watiga mamu wanyu no ru wakora atiriri ru ni mugunda wa mahiga matheri ni ndonire tari kurota ndirarota ndambire gwikunya uguo nyambe ndore kana ndikiroto-ini kana ni real rira ndekunyire uguo ngigwa ni real ndambire gukaya ni tondu wa kana gakwa hena kana gakwa ka miaka 6 kari na miaka 6 that time getagwo Saimo so ndakaire ngiuga Saimo ngai Saimo tondu ndarigirwo atiri hiya nene no mate gwiteithia hanini no ru mwana wakwa ri atia riu kutwikarite hau ri niguo hagicokire ni basi magioka magikiambia kunyumiriria no hindo niyo ndire thino no ni ndambia kuigua atiriri rugano ruru wari anga ni tororera ruri thini wa mandiko ma ngai maria me thini wa Ayubu maundu mani maria Ayubu agereire so ngiambia kuigua roho mutheru akinie encourage atiriri abocokie ngathoi tondu wiho no tondu ndacokia ngathori kuringana na giko kira ndona giekwo tondu gwakwa kwari na miti migima kwari na nyumba nyingi kuunja tondu kwari nginya na dormitory ndakite na yari ndomu nene muno makiria na nyumba yakwa yari nene na mamitu yari nene nyumba cia mahiga riu rira ndonira hatiriri ori mungiona family yakwa matiri kuo na ngiambia kuigua mecira ndatigwo ndi wiki no ngiuga atiriri ni ngwihoka mwathani tondu ndingihota ku reverse maundu macio mekika ni beyond uri ngihota ku control ngigwo kwira mwathani ni thengio tondu ni ahonokia na ngigwa ndikuria ngai kiuria so tuikarangite ri niguo ndaigure kairitu gakwa kamwe ni koneka getagwo Faith Gathoni rira ndaigure ni koneka ngikena ngigwo ningi mecira manjira atiriri riu we watigwo na kairitu kamwe tu tondu aya ngi matirakioneka ngitengera mucio ura ndaigure kairitu gakwa gekuo ngithi ngigakora ndagakora ngikora ni kara bleed mwiri wothe hakiri ciakwa cikiambia kunjira atiriri tokorwo na internal bleeding hii riu gwika atia thimu ni thire na mai ndire mundu ingihurira wa taxi kana mundu murata wakwa wina ngari ukiandwarire thibitari ndirio hau ngitangika meciria ri niguo ndaiguire nake mutumia wakwa nioneka na muci witagwo wakwa nyina Amine so ngiuma ihenya ni ningira ndaiguire mutumia nioneka ngikena ngithie nduthia ri hau barabara ngimira igarure ikigarura ihenya yegarura ri kikindwara ku kwa nyina Amine ndambire gutorwo haria Saimo gakwa kari reke ngwire muthikiriria ni ati ni kuri ngai matuini tondu karia ndariragira kanini ka miaka 6 ri ndathi kambire kuhagio uguo ngai agikahonokia gakiambia kurira runa ni ngigua ni ngukirira tondu wa kuigua tha na mwana uri bado nake ni arabulidi kuma ho niguo ndendu mutumia wakwa haria ri riu no hahoro wari tuheire tondu rata ingithire kuingira rumura mutumia wakwa igitwo ri he mundu igitwo hau nja na ndarora tondu ndungiriguo ri yona mundu uyu uri ahuritwo ri o ni ta guthia rathi ni kuhuruka arahuruka na in fact ni ahurukire ngicoka ngingira nyumba rukuria mutumia wakwa kometio ndaingira ri ngikora ni muru muno makiria ndirikana ndambire guturia maru haria ari ngiruhia irekaniro iria twanarikanira nake tondu ndamura ndingigutigwo na kungigia situation iriku kimuno no kuhana no maumira no gwendete ngimumiriria agicoka ri muguo gwa gitwikire
nĩguo gĩgĩũka ngari ya borithi, ngari ya MCA witũ igĩũka, makĩoywo magĩtwarwo thibitarĩ, makiumĩrio na kũu thibitarĩ. Maimĩrio thibitarĩ tondũ mũtumia wakwa nĩ arĩ mũhũre mũno, agĩgĩkĩrwo ambulance, agĩtwarwo Naivasha. No ciana ciakwa nĩ ciambire kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ tondũ hĩndĩ nĩguo kwagometwo nĩ mandagĩtarĩ. The other thing nĩ atĩ gũtiarĩ na mĩthiĩre barabara nĩ ciatuĩtwo nĩ maĩ. Koguo ciana ciakwa nĩ ciambire kũhurũka hanini dispensary ya maĩ mahiũ. Na rĩrĩa ndathire ho-rĩ, nĩguo kwagĩmenyekire kwĩna maũndũ mekĩkĩte na niĩ ndiamenyire. So niĩ ngĩoywo ngĩthiĩ ngĩhingĩrwo nyũmba handũ na ngĩrwo ndikae kuma. Rĩu ũrĩa mahingĩrire ndageragia kũmwĩra ko tangĩreka tu njikathiĩ nũmĩrĩre mũtumia wakwa, ngerwo ĩ mũtumia waku e sawa na ciana ciaku i sawa ũguo. Tũgĩgĩikara gwakinya hwainĩ-rĩ, nĩguo bishop wakwa ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ egũka. Hau nĩho ũhoro ngũmenyera na mũtũrĩre ũritũhe mũno makĩria. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa bishop akinyire ndangeragia kũmwĩra atige gũka tondũ kwĩna jamu, tondũ ndeciragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩnyonire mũtumia-rĩ na kana gakwa gaka nini ndĩkonire na gathoni nĩ ndĩmuonire-rĩ, koguo ona yangĩ ndetĩkagia me sawa, tondũ agĩkorwo nginya Saimo kau kanini ke sawa-rĩ ndetĩkagia me sawa. So nĩguo ndacokire bishop agĩgĩũka, oka he kaũndũ ekire gatarĩ ga kawaida tondũ okire akuĩtwo agĩcuka gĩtĩ kĩa mbere akĩnjĩra njikarĩre kĩa mbere, ngĩgeria kũmwĩra ca kĩnjia ikarĩra kĩu, akĩnjĩra arenda twambe tũthiĩ kũrĩa kũmomokire. Rĩu twĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ nĩ anyumagĩrĩria na ciugo cia kũnyumĩria, ngarigwo bishop aranjĩra nyumĩrĩrie na gũtikĩrĩ ũndũ gwĩkĩkire. I mean andũ nĩ kũrora marĩ arwaru nĩ mekũhona, no ũrĩa aranjĩra-rĩ ngona hena ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. So nĩ twathire tũgĩkinya nginya harĩa nyũmba itũ yarĩ, na twakinya nyũmba itũ harĩa yarĩ-rĩ agĩkĩona, ona ndirĩ na kĩeha tondũ ndĩrona nyũmba ĩgĩthire no family yakwa ĩ muoyo. Nĩguo twaikũrũkire ngari ĩrĩa muonaga igũrũ rĩa mĩtĩ tondũ hihi nĩ muonire news-inĩ Prado yonekaga mũtĩ igũrũ-rĩ yarĩ yakwa. Koguo tũgĩgĩthiĩ nginya hau Prado yarĩ mĩtĩ igũrũ. Twakinya ho nĩ ndakorire athuri a kanitha gwitũ erĩ marũgamĩte hau, na nĩho ndoririe ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ nyonire mũtumia wakwa na nĩ nyonire mũndũ gwĩtwo Saimo na nĩ nyonire Gathoni. Ngĩmũria ũhoro wa mwanake wakwa ũcio wa form 1, ngĩmũria George-rĩ nĩ onekire atwarirwo thibitarĩ kũ? Rĩu mũthuri ndangĩahenirie, koguo no mũhaka angĩanjĩrire ma. Agĩkĩnjĩra nĩ mamuonire no akĩinia mũtwe, ngĩmwĩra njĩra ĩrĩa gũtariĩ, akĩnjĩra George-rĩ ndarĩ ho. Rĩu ngĩambia kũigua thĩ nĩyacenjia. Rĩu no ũrĩa ndarĩ na gĩkeno tondũ tũkĩina bishop ndaigua kwĩyũmĩrĩria mũno makĩria-rĩ, ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya. Ngĩkĩmũria rĩu-rĩ Rachel nake atĩa? Akĩnjĩra Rachel nake-rĩ nĩ tũmuonire onake ndarĩ ho. Ngĩigua nĩ hĩndĩ kwahĩtana biũ makĩria. Ngĩmũria ĩ mami witũ, akĩnjĩra mamu wanyu onekire hakuhĩ rami na onake ndarĩ ho. Mũthikĩrĩria reke ngwĩre ihinda rĩkĩritũha. Ngĩona rĩu nĩ kwagĩa na thĩna. Ngĩcoka ngĩkĩmũria mwanake witũ wa wĩra etagwo Eugene. Eugene, ngĩrwo Eugene ndonekanĩte. Rĩu ngĩigua nĩ ndaga thayũ. Ngĩigua na ndirenda kwamba kwarĩrio nĩ mũndũ. Ngĩhoya bishop ngĩmera mũreke nyambe njikare harĩa kando. Rĩrĩa ndathire hau kando Roho Mũtheru nĩ anjĩkire counseling ya igũrũ ya mũigua Roho Mũtheru agĩkwarĩria. Ngĩigua ndibatiĩ kũria Ngai kĩũria. Ngĩcoka ngĩiguithĩka atĩrĩrĩ through gũteithio nĩ Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩũru ũũ tondũ nĩ kĩũru-rĩ, ta caria ũndũ mwega thĩinĩ wa ũndũ ũyũ mũũru-ĩ ũhote kũgoca Mwathani. Koguo ũrĩa ndekire ngĩambia kuona atĩrĩrĩ, wa mbere niĩ Mwathani nĩ ahonokirie ndinahutio nĩ maĩ na nyuma toro nĩ gwĩtwo njĩtirwo. Ngĩcoka ngĩona mũtumia wakwa nĩ ndĩmuonire, onokorwo ti mwega-rĩ no emuone tondũ nĩ ndĩmwarĩirie na njarĩria. Kuma hau-rĩ ngĩona kairĩtu gakwa-rĩ ndĩ ka biological kamwe Gathoni na nĩ kahonokire na Saimo. Ngĩambia kũigua atĩrĩ aya makuire-rĩ abo ũtigane nao, abo ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wacio akũhonokeirie. Ngĩambia gwĩcokeria Ngai ngatho though nĩ haritũ, nĩ harĩ haritũ mũno makĩria, no nĩ ndavoidaga kũria Ngai kĩũria tondũ Ngai ndaũragio kĩũria, na nĩ ndaiguaga tu kũnyiha mũno makĩria na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Koguo kau nĩko gathabarĩ karĩa twagereire na karĩ kahinda karitũ tondũ mũtumia ũrona haha ũngĩona irema iria nacio mwĩrĩ nĩ atĩ ndaheirwo ndawa thibitarĩ ona rĩrĩa adischargeirwo. Twambaga gũitĩrĩria ndawa ironda tondũ itingĩohirwo, rĩu koguo akoma ũtukũ ironda ikanyitana na macuka. Thibitarĩ ndaimire nĩ kũhona nĩ tondũ kwarĩ kũgome thibitarĩ cia thirikari. Kũu Kijabi Hospital yarĩ na andũ aingĩ mũno makĩria, koguo mũndũ athiaga wathondekwo hanini ũkerwo wĩinũke. Koguo nĩ ndakorirwo ndĩ na ihinda iritũ mũno tondũ ndĩ na arwaru atatũ nyũmba na andũ akwa ana me mocarĩ. Kĩhinda kĩarĩ gĩcũng'i, kĩhinda kĩarĩ kĩritũ mũno makĩria. No tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tũkinyĩte. Okay, good. Nĩ njũĩ part ĩyo ĩna bata mũno makĩria tondũ njugaga ndiendaga kwacio mũndũ wothe nĩoĩ story yanyu, and it's always important tũkĩgana no kĩra horĩa Ngai ekĩte thutha ũcio ũkamonia
tokwe mundu kuona tha ici akene uge hi kaba we wakeirwo no ndoi maria kuruzia ndona it's not a joke and therefore it's always good to handle hope through kuma narratira whatever happened. Yes. Mambo itu haha wenu wakuirwo ndio uririkanaga ki utanakuo na wakuo gwathire atia nigetha ucoke. We na mweri 29 wari muthenya mwega ni tondu nginya ni twanjukaga twaima kanitha twathire tukihuranaga mbica. Okay. Ninguririkanaga no wega andu mamenye ati mundu ni anjuka na muthuri wake one muhunjia no wega mwakona time na we muhunjia twanjukaga nake na ciana nja wa kanitha tukimwira umuthi mundu araria nyama iria ahunaga agitwira hatiri na thina mundu mwetarari ni mukunjira tukugura ki na tugigithie tugika maundu macio mothe na tugikiinuka. Okay. Na twakoma riu ni twakiriana ni twagikoma ni ndaiguire aramu ya ngari ikigamba na ngimwita ngimwira ngari ni irarira aramu akinjira ni ekuma na ni ngimwira yangiko ni muici akinjira ni ekuma ni gwake ngimwira ni sawa ni ndendereire guikara uriri no njikarite uriri agigithie ngigua ni ekate na ni yakeira na ni athie kuhoya ni ndaiguire mururumo ndiakomete ngeciria mai no moke gwitu kuringana na distance no kiria giatumire njuge ti mai ndingiheana niki to nie anjuria niki ndamuririe ti mai we agiukira thiete na nie ngiukira kwambiriria kuhanga ciana agitengera hakiri ciakwa cianjirire athie kuhingura ngiti arurumie ngari ture na ciana nie na nie ngiukira ngiambia gwita ciana gitigirira to twakomete na gathoni nyumba imwe gathoni na Recho na Saimo makomete bedroom imwe ngimeta na tukiaraniria ngiuma nja ngithie gwita boys riu ndanagirira to ni ndonaga ndungimenya ni ta yani mundu na gatari iguru rigwite na ni kwahanaga ta kwari no theri wa menukaga thiini wa kiundu-ini kiu na mururumo munene ngiremwo ni gukinyukia guthie gwi ciana no ni ndanagirira ngimeta ndamanagirira njetereire ati ni mekwiigua ona mai makimakua makomecumba ngicoka kaboi gaka kwa kanini kau ka 6 years nie uria mwathani ekire ndungimenya hindi yo anga gwithina Ngai ni atunyaga mundu nginya wicirio tondu nie ndanyitire mwana ngimunyitanirie uguo ngira gathoni magucie murango mahinge ni twakua nie ngitigo nja na mwana nao makihingira nyumba na kairitu kau gapacire ngiciria uria ngunyita mwana wakwa maburana nigetha ona twakuo ni mai kuria tukoneka yani ndiari na kirigiriro gia gugaka muoyo tondu onire kura yani hakiri ciakwa cianjira kura ndige ciana kaba ngue mbere ndikanaigue ruo nie ndarugamire nja hakiri kinjira ngurugama nja njeterere gikuo giki kiambe kinini ari nie ndikanone ciana ciakwa kana njigue ruo ndi harakati-ini cia kurumia mwana nie ndaiguire mugambo ukinjira gutire mundu ngihota kuhonokia mundu amurute moko-ini makwa nie ndi Ngai nie ngirikia kuigua mugambo ucio nie ndonire miti yambia kugwa na ndirora na kumaka ni guthirire yona ndingimenya ni tatia gugikoragwo kugiciria mwathani ni athengagia hakiri ugakorwo nduragiciria maundu maingi ona wona undu kaga gwitigira ndaiguire nie ndagutho to ndarugamite ndorete na guku na mwana nie ndacamurirwo ndiamenyire kuria mwana arorire immediately kuigua mugambo ucio na ndakuo ni ndathiaga gukaira boys icio ciari nja to ni ndirikanaga iterigitwo ni ndakaire ngimeta ngithie kumwita George mai ngikunda mai maingi muno ngikira ngeigua ni ndaikio kundu kuraihu muno
na ngĩigua nĩ ndaikio kũndũ kũnene, kũndũ kũriku, ngĩigua nĩ ndathiĩ kũndũ kũriku mũno, na kĩndũ kĩrĩa ndaiguire meciria-inĩ makwa meyũria, ndoririe mũndũ akuaga ũũ, niĩ ndakinyĩria gũcoka kwĩmenya mũtũrĩre-inĩ ũyũ hau. Niĩ ndacokire, rĩu niĩ ndinamenya ndarora kũ, na ũhoro ũcio nĩ wathira ũguo. Ndacokire niĩ kwĩyona, ngĩona ngĩingĩrĩra hingĩro-inĩ cia igũrũ, kũndũ ndonire ngĩambata tarĩ ngathĩ ndaingĩrĩra hingĩro-inĩ cia igũrũ, ngĩkora mũraika waikarĩte harĩa igũrũ akĩnjĩra, rĩu ngĩingĩra ngĩkora he mũndũ harĩa na ti mũndũ wa kawaida, anjũririe tarora kũrĩa thĩ. Rĩu ona ndiramenya kana nĩ tũkuirwo kana niĩ ndĩkũ. Niĩ ngĩrora thĩ, ndirikanaga mbica ĩyo ndĩmĩonaga very fresh, ũrĩa ndonire, ingĩambia kwaria nyonaga ũrĩa wothe gwathire na ũrĩa ndonaga thĩ gũtariĩ na kũrĩa ndĩ. Akĩnjũria kana nĩ ndĩramenya, ngĩmwĩra aca. Nĩguo anjĩrire tũragera haha ũguo, ngĩmũtongoria tondũ ndetĩkagĩra ndĩmuone ihũrĩte na gũkũ, ũguo niĩ anjĩrire tũragera njĩra ĩno na njĩra nũngaru, na mĩtĩ itangĩahotire kwerewa, yarĩ ta kĩndũ straight, kĩndũ yani kũndũ kwega. Nĩguo anjĩrire, ndonire tarĩ ona thenema, ndonire hahumbũka, ũguo akĩnjĩra ndĩrenda gũkuonia, akĩnyonia mũgũnda wa mahiga, akĩnjũria kana nĩ ndĩraũmenya, ngĩmwĩra ca. Akĩnjĩra gũkũ tiwe ũrarĩmaga, agĩcokia gwakwa ũrĩa gwatariĩ, tondũ nĩ ndarĩmĩte itũngũrũ na mababaĩ na nyeni, agĩcokia ũrĩa gwatariĩ, akĩnjĩra gũkũ tiwe ũrarutaga wĩra ũyũ, ngĩmwĩra ĩĩ nĩ gwakwa. Akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ ndeka ũũ, agĩtharania, agĩcokia mahiga, akĩnjĩra kũu nĩ mũgũnda wa mahiga wĩkuo, akĩnjĩra twambie gũthiĩ. Niĩ twaingĩraga tarĩ, yani nĩ ndaiguaga thiomi fulani, tondũ njĩragwo nĩ andũ, ndaririe thiomi na niĩ ndikĩmenya, ndiramenya na ndirakĩmenya, twaria thiomi na mũraika ũyũ, na ndaretĩkĩra ndĩmuone, ena gũkũ na twĩnake hakwa haha. Nĩ ndaiguaga ũrĩa wĩiguaga rĩu roho nĩ arenda kwaria, niĩ ndaragia na Gĩkũyũ, ngamwĩra aria mwathi wakwa nĩ ngũigua ũrĩa ũkwenda kuga. Akanjarĩria na lugha ya Gĩkũyũ, akĩnjĩra wona wacoka kũrĩa thĩ-rĩ, ũthiĩ wĩre andũ niĩ ndĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Akĩnjokerera maita matatũ. Hĩndĩ ĩyo nderagwo ũguo, nĩ ndĩrona ndĩna mwĩrĩ ũngĩ na ndĩ handũ ndĩ, no hinyĩrĩirio kũndũ ta kũndũ hinyĩrĩirio, ngĩheo ndeto ĩyo ndaiguaga ruo mwĩrĩ tarĩ kũndũ ndahatĩrĩtwo ngahihinywo mũno, no ngĩyona na mwĩrĩ ũcio nĩ ndĩrathiĩ na magũrũ na ndirĩ kĩndũ kĩhinyĩrĩirie, no ngĩkĩrwo ndũmĩrĩri ĩyo, niĩ nĩ ruo ndaiguaga mwĩrĩ wakwa na nĩ ndaiguaga ta ingĩkinywo nĩ gũthira. Tũgĩthiathia, tũkaingĩra ningĩ thiomi-inĩ, akĩnjĩra ũhoro ũrĩa andũ mathiaga kũgoca Ngai, akĩnjĩra ta tiga wone ũrĩa mwĩkaga, ahingũririe kũrĩa gwitũ Maĩ Mahiũ-rĩ, he handũ he kanitha wa PCA, niĩ ndonire gwatherio kĩrĩma kĩu gĩothe gũgĩeherio nginya mĩciĩ, ngĩonio mũthuri rũcinĩ rwa tene ndarĩ kĩndũ, akĩnjĩra mũndũ ũgocaga Ngai athiaga ithaa rĩrĩ na athiaga ũũ, akĩnjĩra ta mũrore ũrĩa arathiĩ, mũndũ ũcio athiaga na muoroto ũmwe, ndarĩ kĩndũ atĩ athiĩ kũgoca Ngai, akĩnjĩra ũthiĩ ũmere mũndũ ũkũngoca oke ewe na ndagakorwo akuĩte kĩndũ kana kĩ kana maũndũ maingĩ kana andũ, ĩndĩ nĩ tũkuanagia maũndũ na rĩu nĩ andaragĩria, yani nĩ andaragĩria akanyonithia, ta rĩu tũiga nĩ gũthiĩ kũgoca Ngai-rĩ, nĩguo tũkuaga mabataro maitũ, nĩguo tũgĩranagia, nĩguo twĩkaga maũndũ maitũ tũkamatwara mbere yake, na we arenda mũndũ ũkũmũgoca athiĩ na ngoro ĩmwe, na wathiĩ kũgoca Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ũbataraga na nĩ ũrĩaga na nĩ wĩkaga atĩ. Akĩnjĩra ũthiĩ ũmere mũndũ ũkũngoca angoce hatarĩ kĩndũ kana ũndũ. Niĩ tũgĩthiathia, twakinya kinyũkia rĩu ningĩ tũkaingĩra, rĩu ningĩ nĩ twaingĩra thiomi-inĩ, nĩ aheire ũhoro akĩnjĩra yani ũhoro ũcio warĩ yani ũkoragwo wĩ mũnene atĩrĩ ndihotaga
gwika ati kiundu kinene tondu ni undu wari munene ni kuurenganga tondu ni andariirie uhoro wa andu aria makona uthamaki wake uhoro wa andu kumenana ki tondu ndamuririe ngimuria kuria thiri aiko maundu maya matigakinyari no gakihonoka akinjira wathie umere mundu wothe utekaga uria nie nyendaga ndagatonya uthamaki-ini wao yani ni andutaga wiruti munene o anjira undu ni anjiraga na warie munene na maundu mari maingi niguo twathiathire twaingira thiomi-ini akinyita mutwe akinjuria niki icireka mutwe na ti cia gwakwa akinyita mutwe guoko gukihura mutwe akihihinya muno na nie ngimwira ndacoka kuria thi kindu kia mbere kuruta ni njuire icio akinjira wona wacoka kuri ngimuria ni nguikuruka akinjira ni ugucoka tondu ici ti cia gwakwa uthio rute tondu ndungiikara guku na njuire iriku na njuire icio undu ucio wari munene hari nie tondu njugaga ni maundu maingi ndonire na ni maundu maingi ndathomire ni tondu nie ni ndoragia yani niona ndethomera kirikano na ndarora uria tuikaraga na maundu maingi guku tukonaga ati twi sawa no ni nyonaga tutikoragwo twi sawa maundu-ini maingi tondu ria ithuĩ twiciragia Ngai endaga tiguo na turanitwo na meciria make ta thi na iguru tondu we ugiciria kenagio ni u ukoraga ndakenagio ni u ugakora we urenda u nake arenda u ni anjirire kindu akinjira njire muthuri wakwa akinjira uthie wire ndungata yakwa ni nie ndamomora na ni nie ngumwaka na ngiuka ngimwira nie ndirerirwo ngwire ni ucio turari nake niwe uramomorire na niwe ugugwaka niguo ndacokire ngiona ndi kundu hinyiriirio muno tondu ndanyititwo njuire ciakwa kuria ndathikitwo ni mai ni ndakayaga ngietha kuhonokio na ngikaya ni ndetanaga tondu ni ndirikanaga nigetha njuke kwĩigua riu nyume undu-ini uria wa kuheo ndeto icio ri ni ndakayaga na ni ndaiguaga ni hinyiriire na ngikaya itacokete nomo ndonire bishop wakwa ima kundu na guku uguo tari na guku kienda tondu ndanyititwo mutwe njuire ikanyitithanio na miri ya miti na ngathiko ni ndakayaga akinjira wiyumiririe riu ndonaga okite ihenya imite na guku akanjira wiyumiririe ni gukanjukite nguhonokie tondu ni ndathaithanaga njugage ndigagitigwo maundu-ini mariku honokio na ndigatigwo maundu-ini macio na ngaria iriko nyingi ndigeka maundu ta mariku na ngaheana na thiri ndathie kuria thi ni ngakorwo njikite atia niguo kire ndonire oka na magathi ma ciringi 30 akinjira ni ndoka nigetha nguhonoki ni ndonire ambia kurenganga akinjira njukire kurenganga maundu maria mothe makurigicite ngiona ni arenganga na arenganga niho ndacokereirwo ni hakiri ta cia mundu niho ndarikirie kumenya ndire mucie na ndi kundu ndi na ndaigua ndi kundu ndi ndambirie kugucia muringiti ni ngutigite turi uriri ndambirie kugira ati ni muringiti ndiragucia ndihumbire tondu ndiraigua heo na ndageria kugutha mwena u ni ndiragutha njigue muthuri wakwa kana ni ekuigua andeithie tondu ndiraigua ndina thina tondu ndiahotire kwaria niho meciria macokire ngiona riu guku ni miti-ini ndi na ndithi ndi muthike ni ndambiriirie kuhoya tondu ni njiragwo ni andu ni ndahoire mahoya maingi biu niho ndaikarire to kwari utuko gutiakite ni ndonire matoci maramurika kuria miti-ini oito ni utuko kwari utuko ni ngiona matoci maramurika ngiciria riu ri anga Ngai ni okire kungira ngikira no riria ndakirire ngiigua ni andu maretana na ngiigua cio ni andu ti Ngai ngiambia gwitana riu na hinya ngitanaga ngiugaga njuke kukai muhonokie ndi haha ni riria mokire manduta tondu ni ndirikanaga
kwari athuri ana nimeranaga reke itumugucie ndingiaririe no ni ndaguthaguthaga ngamera ca ni ndaguthaguthaga na guoko guku tondu nikuo gwathecangirwo muno ni ndaguthaguthaga ngamera ca no hinya ungi ndiakiri na riria mandutire magikinjoya makindwara na kuria kundu ta kunumukia haria ndoro-ini nie ndanyitire mutwe ngirega naguo nie ndainaga mutwe njiragwo ndainaga mutwe na ndaregete ona mutwe ndutwo njuiri icio ndirikanaga muthuri wa gwitu kanitha mena mutungatiri muthuri ucio niwe wathire gwetha kahiu kuria ndathire gukomio ndareragio ni njuiri ndiareragio kana ndinjaga kana ndiri nguvu no riria ndarutirwo njuiri icio njiguaga gukirwo ndakirire ki na ndiacokire kwaria na ndiacokire kuga undu na ngigua ni ndahorera nie kuma hau na njuge ndirio kuria ni ndamenyete ciana ciakwa ni anjirire ng'ania na ng'ania matirikuo na ndatwarwo thibitari andu moka kunyona ndoragia ndirenda kumenya ng'ania na ng'ania meha tondu korwo me muoyo mangiri guku tondu ni uhoro ucio ndahetwo tene ona ngikerwo na ngiumiririo ngirwo andu akwa othe me sawa nie ni ndamenyaga gutiri sawa tondu ni ndutirwo na ni njirirwo ndirio kuu ndatwarwo ICU kuria Naivasha ndekirwo miruki Bishop witu ni okire ngimwa we dadi no we utangihe ni ndahotaga kuruta macini na ngamwira we no we utangihenia na we no we unginjira ma ni ndamwiririe oke ndimwire maundu maria mothe nyonire na maundu maria mothe njiguire ni tondu ni nderirwo ni muraika ucio uthi wire ndungate yo yakwa na ndamwirire erutanirie Ngai ni amwetereirie arikie wira tondu nionaga wira uria arutaga Ngai ni anyonagia kanyonia akandwara uria my bishop arutaga wira wa Ngai na kanyonagia no uria handaga mahua akamakuria magiteire nginya makaigana magatuika wira mugima so nie kuma hau niho ndagikorire riu gutikiri riu ni ma riu ngikigwa ni magutikiri mucii na gutikiri ki na gutiri atia na muturire ugikorwo hana uguo no iguru ria maundu mothe ati ni kuoya naguo tondu Ngai ni atuoyete na ni atwikirite wira mweru wa kuga ari kuo wow riu kihana tari fresh tari hindi giekika we riu mutungatiri out of the whole scenario mwira riu ni naku no kinde gwathie mwarari andu mena indo tondu muhunjia wakire murathime wahandite apu kahanda irio iria ingi ciothe mababaini twamona mauna ngitwo ni mahiga na ndu bari ata area ndikana ire itago prime time na hindi ya mundu gatiriri ni gwako utingira riu tutiagitie ona ni guteithio na ni ku adapt ciana riu kwambia guteithia ni gwathie uguo gwathie no haruzi ciana what was your immediate reaction and thoughts wambere ndabire ku bere ndaba kuna ndiabire komaka no rira ndathire thibitari Saimo discharge hono ndabire kuguthwo tari shock tondu Saimo no watumire anga ndicirie ni atia kurathi tondu Saimo ndamugira ri niwe ni mwaria akija umeni kujia twende home sasa unaniambia tunaenda home na mboma ilibomoka kimura Saimo ndukamake haria ndira komari niho tuguthi gukoma nawe kuguo ni kwari kuritu so ni muturire wakwa ndire ndahoya muturire wakwa ndire ndateithia ni ndio guteithia ungiuka ndu ingi no makwirere nginya makanitha kuria ndandi gutiri harambee teretagwo gakinyitirire no ni ndatigwa atiriri ndire ona ki ndire mucie ndire nguo ona muthenya wa mbere mufutura ndahiro ni waturaki wari mutaruku hao gicoka he muthuru ahire gumboots nicio ndari nacio kwari kinda kirito mundu ngi wari karia kwa gicoka agiuka kindehera yari challenge nene tondu ni andeithirie no ambire ngwiria ndehire ciari ndaruku yani kajira hano utumithie na nginya ikumi ndire hindi yo tondu akienda ngitumithie so reke njuge ni kwari kuritu muno Faruthi kana mwiroreri wa Faruthi TV tondu urari na indo ugacoka akorwo nduri onaki kwari kuritu muno okay Ngama Gathoni tatwira tiriri
no acoka no akora muthuri ho na ciana icio ciatigara ndũgwĩcokia wĩre Ngai wanjĩka atĩa? Aca ndiĩcokirie kĩndũ kĩrĩa ndaigua ndĩ na thĩna nakĩo rĩ niĩ mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte mũtũrĩre wa kũrutwo gwĩtĩkia na foundation yani mũrerere ũrĩa niĩ ngũrĩte tweragwo nĩ baba witũ kwaga irio twĩhinge twehingithagio thikũ 3 agatwĩra tũhoe Ngai nĩ egũka. So rĩrĩa niĩ ndonire kĩũndũ kĩu ndatara niĩ ndũraga njĩraga Ngai nĩ ahotaga na ndũraga njĩraga Ngai ũrĩa ataremagwo na rĩu haha rĩu niĩ ndĩ rũnjini na rĩu niĩ nĩ ndĩraheo ndakiraga ngeraga Ngai na ngoro ndingĩra mũndũ no nderaga Ngai na ngoro ngamwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no ta ũrĩa ndamenyerire gũkwĩra ithuĩ tũngĩagire kĩndũ twĩna mũtungatĩri to twĩna ciana rĩngĩ nĩ gwathiaga gũgakorwo gwĩthĩ niĩ ndioĩ kũhoya atĩ ngakombe kana ngahoe mũndũ niĩ ndioĩ gũthiĩ gũconorithia Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twagire irio gũgakorwo rĩu gũtirĩ irio nĩ kũhatĩkanire biũ na ciana athiĩ kwĩ mamu wao kana kwĩ nyaciara wakwa ndamwĩraga niĩ ndigũthiĩ niĩ ndathiaga ndirica-inĩ ya na thĩinĩ ngera Ngai one rĩu nĩ athiĩ kũhoya na twaheo cio mũthĩ rũcio tũtiũĩ tũkũrĩa tũkaruta. Ũguo nĩ anjwĩraga atĩrĩ we nĩ kuga ũroiga nĩ gwĩtia ũretia no nĩ niĩ ngũgaramika menya kũrĩa kamwe areke twĩtĩkie. Rĩu niĩ ndĩ kũrĩa rũnjingi njikarĩte ũguo nderaga Ngai we ndũhotagwo na ndũremagwo no nĩ atĩrĩrĩ waiga ihinda nĩ rĩakinya rĩa heo na njokio na thĩ menye andũ nĩ magaga na makaheo. Niĩ ndakiraga ngera Ngai ndingĩkũruma na ndikaruta ũira njuge we atĩ ndũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo Ngai anjĩkĩrire ũndũ wa kũmwenda mũno na ngĩigua ona ti thĩna mũnene na hĩndĩ ĩyo mũndũ ena thĩna ndũkiraga ũgeciria mũtũrĩre rũcio wĩna bata yani wonaga we maũndũ mothe me sawa tondũ rĩu nĩ mũkinyire mũico na hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndaikarire mũikarĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na no gwĩtĩkia maũndũ nĩ megwĩkĩka na nĩ mekũrũgama rĩngĩ tondũ niĩ kĩndũ itekaga niĩ nditeaga wĩtĩkio ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. Wow, rĩu mũtungatĩri twĩcokie tũkĩmenyana na ndonire ga clip kanyu mtandao-inĩ handũ waragia ũkenarĩtie ũrĩa kũnathire ndiũĩ kana kwarĩ kanitha-inĩ kana nĩ handũ bara-inĩ kana nĩ baratha-inĩ kana kwarĩ mathiko-inĩ. Rĩu niĩ ngĩonaga video ngĩkiuga njetherwo namba yaku na ũkĩhũrĩrwo ngĩrwo nĩ ũbatiĩ gũka gũkũ maita maingĩ mĩtino yanekĩka rĩ tiga nĩ andũ arĩa victims mahutio na famĩlĩ ciao mabuataga rĩ no marĩ kamũtugo ka Kenya nĩ ũndũ ũcio wathira rĩ ona nginya thirikari angĩriganagĩrwo nĩguo hau. Koguo andũ aingĩ nĩ mambĩtie rĩu kwambĩrĩria kweherera story ĩyo ya maĩ mahiũ ona ndiũĩ ndacemanirie nako ũkenarĩte ngĩigua nĩ kaũndũ kau nĩ kahutia mũno na ngĩona nĩ tũbatiĩ kuonana. Rĩu ndĩreciria kuma hau nĩho anga maũndũ macenjeirie maybe no twĩre kuma hau. Niĩ no nyende kwamba gũtarĩria Rũnjingi tondũ nĩ agweta Rũnjingi no ndanaheanaga thabarĩ ka Rũnjingi mũthikĩrĩria hota gũkĩrigwo atĩrĩrĩ mũtumia mũtungatĩri na Rũnjingi rĩ nĩ twaikarire ihinda nĩ tondũ kũrĩa kwa mũmũka rĩ he mũndũ watũheire nyũmba cia Rũnjingi ciake tũikarage koguo twarĩ Rũnjingi nake na famĩlĩ yakwa nĩ ndenda gũtheria hau. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ baruthi rĩrĩa nderwo nĩ ũranjaria na ngĩigua wĩ wa Nairobi na kũrĩa gĩcagi-inĩ twĩtigĩrĩte Nairobi mũthigĩte andũ a Nairobi mũno nginya thimũ nĩ njĩra mũtumia ũgĩthiĩ Nairobi ũmenyite na wega tondũ nĩ twĩtigĩrĩte Nairobi. Koguo rĩrĩa nderwo he mũndũ ũranjari Nairobi rĩ na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mambia kũhe ciringi 2 5 ũguo rĩ ngĩciria no korwo ĩyo nĩ mĩkorere ya Nairobi tondũ nĩ nyendaga kũhera ngĩaria ũhoro ũcio marenda gũgĩka atĩ. Koguo rĩrĩa wanjĩrire njũke gũkũ rĩ nĩ ndacaririe athuri aya mandehe ndĩmera he handũ ndĩretwo mũndũ ndathiage wiki tũgĩgĩũka tũgĩkinya ngĩti-inĩ tũkĩũria harĩa soja nĩ mũĩ mũndũ ũyũ
tukirwo tugigitaririo ngimera thie ngingira ndi wiki ndarehetwo ni bodyguard ici tondu ndiakimenyaga niko no riria ndokire baruthi ni tukuhoyagira muno makiria tondu thini wa muturire Ngai ni agutumagira andu eri destiny helper na destiny connector to ningeragia gwiciria uhoro wa witu especially ni ta muthuri no ndibigwo mutumia ni aroria kiuria ciana ni iroria kiuria ukarigwo kiundu giki ri gukiambiriria atia riria ndokire tukiaria nawe na ukiambiriria kunyumiriria kindu kiambire kunyumiriria na kunjikira hinya ugicoka ugiuka ground kuria gwitu kwa momokire na ki niho twambiririe thabari hecigo wanjirire no ukira nginya muthikiriria ndirikanaga very fresh akiuga Kenya kiundu giukaga woka kingiri ikaigirwo kiria kiria kiambere gikariganira koguo ukiuga nwega mwike mucango tuhoe indo nigetha tugure kia na twake na nima gugiuka kiundu gia gacagua gikihura kiundu kia mai mahiu koguo tukihana ntwariganira tondu no muthio turaria ri gicokeria Ngai ngatho tondu ni hetwo hagwaka na ni njakite ri kwi mundu wina thina utari wamenya ni kana ni bi andu aingi mathirikire matiri muturira wone ahitanire koguo riria baruthi wokire muturire-ini yitu no akorirwo wikirathimo tondu tuokire na tukiambiriria kwariria aeroreria Baruthi TV na magituika supportive muno makiria tugikigia na mugunda na riu muthenya wa muthio twina nyumba ira turaikara muthenya wa muthi ona kana tindikiriru biu ri no ni mani ati ni turaikara ni turaikara nyumba koguo Ngai kiuga Ngai akurathimage na arathimage mwiroreri wa Baruthi TV tondu ni mwekire maundu ma magegania he cigo ingenda kugwetwo nyinyitu ngenda gucokia ngatho no kone nguheo kahinda ga gucokia ngatho njuge undu ucio wekikire ri tungithoma thiini wa Mathayo 10 rigatiriri Mathayo 10 mweri wa 42 na mtu awe yote atakaye nywesha mmoja wapo wa wadogo hawa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi amini na waambia haitampotea kamwe thawabu yake ati munduruka andu aya gikombe kia mayono kwa ni mai mahehu na ni ndungata ciakwa kana ni arutwo akwari etikie tikora ciurite kigo kikiugaga atiri thiini wa Mithali 19 amhurumiaye maskini humkopesha Bwana naye atamlipa kwa tendo lake jema ati mundu uteithagia muthini ni guteithia teithagia Ngai ni gukombithia in fact ni gukombithia akombithagia Ngai taru nani ndaneka wega hina kuthutha na itekumenya ni gukombithia ndirakombithia Ngai ati ni arinjika wega so njuge mwiroreri wa Baruthi ithui ni tukenete muno ni tondu thaici twina mucii witu na mucii mwega na ni murerutire muno makiria Ngai amurathime ni tondu wa wirutire cio Baruthi nyende gucokia ngatho kuriwe ni tondu ni manu arugamire na ithui ugituma tugie na hope ni ngeragia gwiciria tondu gutikire wokire thutha waku ngimwira twi nawe uguo gutire ungi wokire we nwe wokire na muthenya wa muthi haria Ngai akuhuthirite gutukinyia haria tukinyite Ngai ni njui ni agukurathima na ni akurathimite tondu ni maundu manene ugatuma tugie na hope tondu onaona tugitheka wona twina afya uri ngucia ni uratuona kahinda kuria turari handu horu muno makiria koguo Ngai akurathime ni tondu ni watumire tugie na kirigiriro na Ngai agikuhuthira Mama Gathondi tatwira ntiriri since then no ni uri wagia na mweke kana ukagia na ihinda ria kugwicokia ugacoka ona uria Ngai ekite thutha ucio karigwo riu ngumwira atia ndienda gwicokia no ndona uria ningi atwa itondu mutumia aruzete ciana no athuri rimwe ni turi ngoro nyumomu no mutumia bonding yao na ciana kwa jatha tu tonini ni koya bit strong muno ni gukorwo no ukona ko mathaa maria maingi baba o imagara ndokinya ndo kaigwa to gwicokia wacoka ukona uria ningi Ngai areko karigu ngumwira atia ta mundu kwi hindi gukiaga hai mahinda macio though riu ni turathie tuhonete na nyambe njuge uhoro wa kundweru thiini wa kiugo kia Ngai kiugo ni kindeithitie muno tondu riria ngukirathie gwicokia ndakiraga uguo ngambia kwiyuria atiriri riu ni ndaruga ngima gwakwa ndiratigagia irio tona ndire ndagandia irio twina ciana no ni urakorerera maundu maingiri ta mwana kie ucio wakwa wakuire niwe wari guoko gwakwa
na nä ndakiraga rä u ngona tå maå ndå tå ingä rä u kweha ndakiraga rä u kwe haha rä ngima ä no ndä ngä atigara rä u kwe haha rä nä angä ekona rä u kwe haha rä nä angä andwara kåna to kaingä nä we wanguaga na ngari na by the way nä we waheire kothi ya ngari ya manyuo å guo nä andigä ire kothi na harä arä ahurå ke å horo nä ndakiraga å guo ngakira ngä ra Ngai atä rä rä u gwathire å nä atä ngacoka kanjokia å ndå-inä å ngä ä korwo nä ndakuire å yå na å yå ngamwä ra Mwathani nä cori ndarora å rä ekä te thengia indo ndarora nä andigä irie mwana å cio na nä agä tå ma rä u ngatara maå ndå macio mothe ngamwä ra niä Mwathani ndä må ndå na niä nä niä mwä hia å rä a å kwendete å ndekere tondå ndä må ndå na kä ronda gä kä harä a gä turaga rä we nä we å ä harä a kä honagä rio å guo we nä we å kå hota gwä ka atä a må ndå aikaraga tau he ndä ndecoketie ngä cokia ngiuga atä rä gå gä å kageni we ngä rigwo ngå mahera kå nä iciko ndareheirwo iciko cia kuma Canada nä må thå ngå wä ho andehire iciko na gakunia gakunia we ona ndiå gä ciko kä mwe kä ngiuma mbia cigana gå kå na indo ingä hau rä u ndagä a må geni ndakirire ngä å ria atä ici iciko ingä tema andå kanua na Mwathani ndarä na ciakwa no wå igire nä å kandä ha kä ndå na kä ngä Ngai ekire å ndå athire må ndå akiuma agä athana bå rå ri wa Germany må tumia å cio akä rwo wä kä re kä ndå gä othe kä ega gä tä two gä ciko kana hå ma kana kahiå wä kä re na wohe ndianinire thikå agä å ka akä njä ra Ngai aranjä rire ndehe må rigo å yå gå kå ngä thi na thä inä ngä ra Mwathani å guo nä å thikagä rä ria maå ndå marä a mothe njaragia gå no å menyage niä ndä mwä hia å rä a å kwendete na mwana å cio kana ciana icio rä nä ndaciendete na ngå iganä ra thä inä yani å gecokia wathi gwä cokia Ngai agoka ageka rä u å kaigua onawe nä å raigua ndå bati gwä cokia ä werorera mawä ko ma Ngai tondå tå rerwo tå gacokagia ngatho nä tondå wa mawä ko make må tungateri rä u rä nä njå ä ona rä u nä å rahota kå hunjia wega hä ndä må ndå onekaga tataiguä na Ngai wega må hunjia å cio witå ti taraigua Ngai andå ake mangä thiä atä a ndangä rarä irio tene erwo kwä na å gwati å roka na wone nginya andå a itå ra no ningä magacoka ningä makona å rä a Ngai ambia gå gå cerea anga må ndå arä wa Ngai ningä ona tondå kå kä rä o tondå rä rä kaä we aregire gå kuo nä kä uguo no wa Ngai kaä nä kä ningä nyå mba yambia kwä handa haha kawä gå karä karå å yå baya barora å ndå å cio wothe rä å ngä woya atä niä wa mbere no ngwä re atä ä ndä å ndå å cio wahambenire nä twarå cire arata ingä tondå nä twatuä kire rä u nä twakä ambia gå kä hoya koguo nä wathi kå hå rä ra må ndå thimå arona tarä kå rä angä marega nginya kuoya tondå akäona nä gå kä hora akä hoya na mä ario kä ario mingä må no na no nä ndä heraga on behalf ya arä a maragia tondå hä ndä mwe Ngai akä ruta wä ra wahota gå thiä gå korwo å raria maå ndå negative wä gä re na mangå nä tondå process ä yo yothe nä nyonaga nä Ngai warä process-inä ä yo njuge nä tå gä te na muoyo rä u nä kå gä te na kä rä gä rä ro na ngambia gwä tä ra kå menyana na Ngai ti gwä tä ra nä å ndå wa maå ndå marä a no gwä tä ra Ngai wakwa nä kä tondå rä u andå nä mambä tie kuga atä rä rä må ndå å yå ena Ngai maundu maria ekirwo ni Ngai ri tondu amwe maugaga ni bara riu ri magacoka magoka ukaigua nginya ungi ni akwira ino ri ona tondu andu makiuga ni bara ri Ngai ndangi kuhura bara acoke akurathime na kirathimo ta giki akauga makaririkana mariko maria maugaga atiri Ngai no agerere ruo-ini na no agerere gikeno-ini akienda gukurathima koguo ri agakiona andu ni mambitie kuona ndina Ngai na ngambia kugia ningi na value thini wa miturire ya andu tondu marona bado ndina Ngai na no nyende kumiriria muthikiriria ndimure atiri kio kia Ngai kiugaga ati Ngai ni oyaga muthini kuma rukungu-ini
barothi akamwambararia marianagire methe mwanane ngai ni atwambararitie kiria ingimwira ni ati ndakana kue ngoro tondu ni kuri ngai woyanaga ni hindi o shaitani ni ahehereire ni wega kwaria rimwe ma o hindi no gwathira ndonera kwa hana ri ni hari option shaitani anyendia kije riu kiria kiega no hate mamu wanyu no hate ciana ciaku no hate indo cio kotangio akamukanda wiciurie ni kwari na nginya wirorage kuona ona kabaingira githire na mayo nanie ingekuona maundu maya nigito kuria gwambiriria akirigi ukatiriri ungicuria ri maundu mane macoka na thu no na keroho ngai akinyumiriria na ihenya na ngikuma shaitani na maundu macio ru no nyende kwira mwiroreri wa barothi atiriri hindi maundu marituha ndukae kurus hope tondu hindi mwe kiugo kingai kiuga atiriri ni ati dhahabu iria njega ri egeragio na mwaki hindi o ndirawekaine muhunjia oro kanitha witoroko ona ndo mai mahiu matiranju yothe no nginya ihe ni cinju tondu ngihituka ngari yako riwa ngari niyo yari miti iguru no agererio mwaki na wira muiganu na mbica matigwo nginya na mbica ciayo matigwo na nginya in fact ciurite mitanda nginya ci mabururi mothe kugu nginya ngihituka ni mega ucio ne muhunjia wa soul harvester kugu kindu kia mbere ri ngenda kwira muthikiriria ni wega gukiririria na gweterera process ya mwathani iriki tondu hindi uragerera mwaki-ini ri hindi mwe akiraga ndoraga hindi ya Shadrach na Meshach ni akirire no riria makinyire mwaki-ini gatagatiri muthamaki onire andu igana ana akiurira ndora tutigwikiti mari atatu kugu tigaga kurira rimwe mathina ikaraga hau bata ni kwira ngai atiriri mathina-ini ma ndirahitukira ri wiyumiririe ucoke avoid go complain avoid kuria ngai ciuria tondu Ayubu hindi amuririe Eldro ikara haria torania ciuria mwanari ethungaga atia nda ya nyina agacoka kiurio itugire nyitiriire thiri ciha riu ni ndavoidaga kuria ngai ciuria ndikae kuria kiuria kugu njira muthike ni wega kwihe hinya ona kana kwi mathina urahitukira ngai no arioka gukuruta mathina-ini mau ena solution ya thina waku na ni wega kuigaga mwihoko waku kwi ngai ki ukamwirigirira ni tondu ni oi mari urahitukira na warikia kuhotana o mana kihoto ni ati gemino iriugo oria murendekai akiririirie ona bangirwo maundu ma guthira ri ngai akigarurania mao 11th hour ona we 11th hour ya kugwire atiriri ni kuri no ndu mwega ngai arakuhaririria mathina maria mothe urahitukira kiririria 11th hour ngai ni okaga okay good kende muhe mweke ucio ni juma mathaa makwa ni mathira nigetha mugie na ihinda ria gucokia ngatho gucokeria ndu ngatho ni juu kuri andu ingi muno marugamite na inyui and this far no juge ino neta kuringana na ni ndiramione hana life after death yes tondu tungimita atia orugo niguo this is actually life after death ona we akiuga ati ndari oka ndangiahotire reke ndangiahotire tondu uria ahanaga ona ungiamwithio ndangiokire mundu warutagwo muthanga matu arutagwo muthanga kugu nangierirwo ke ndangiahotire uyu nginya ni ambiti kununga mwiri ironda maisani ngagira kuria twakomaga akagita badi na ironda ari muru piu na ni wioyo ungimura ironda gukuma ni wioyo ona ungiona bici ciake ciakiambiria wone iria ari na ile manginya uthio no ndirire ngai uria ndamuonete mwathani unjokerie tu to ndirona ngicoka kiharo ri ureke ihore thondekera tondu no muthondeki no wina spare parts we wakurite thondekera tu nacoketie kwa kinjiguira tha oh thank you so much ngegwe mwekene getho gucokeria ngatho andu aria othe magi participate kana ma participate gukorwo uri hari uri umuthi it's such a long journey but I thank God ati ngai ni akite na no arathi na mbere na gwika na umuthi uyu mundu arora akenda ngai waku na makiria amen na akaga gwitanga tondu ti kwirutaniria muno sasa ni gwitaniria waenda gitumi gia gwetha nyumba kama bati ikarage kuguo ti kwirutaniria ona hani yes ni no njoe mweke uyu nyambe njokie ngatho oringi kuri we baruthi ni tondu uria wakionire kanyamu kau thini wa TikTok no gifuata yes onda kura gutire wokire thutha waku kuguo gutire ungiukire kuo korwo ndwokire kana korwo ngai ndakuhuthirire tungire mathina-ini kana tungire roji njoe kamwe kaka njokie ngatho kwi muroreri wa Baruthi TV ni tondu wa riria tuokire guku mugitunyita wega muno makiria mukiruta indo cianyu ni tondu ni njui thini wa kira ni murona nyumbere yakikite
na mugunda uria twinaguo ungiuka gwitu muthenya wa muthi ni gukua spinach ungiuka gwitu muthenya wa muthi ni gukua mboga na itunguru ciothe ni tuhandite na suni matunda ni tugucokia maria maitu mathire mababai ni tukuhanda koguo njoe mweke undu mucokerie ngatho ni tondu mutia tunyitire ni ria mwari na nyingi mwatunyitiriire ni wendo na toguo twathoma kiugo kia Ngai ati runyitagira muthini ni Ngai agwatagia gwatio kana ni Ngai akombagira witikia ati indo ciaku iria watunyitire nacio nigetha tuhote kugia na mucii witu ringi kugia na kirigiriro ni ati Ngai ni egukuriha na ni egugwika maundu manene ni tondu wa wendo ucio mwonanitie na makiria ona gutuhoera tutigane mahoya uhoro ndukoretwo imuhuthu na hanini aiko nginya umuthi tungirikana tugia na kieha tigane mahoya manyu ni kungiri kuru muno makiria tuge Ngai amurathime thini wa mawira manyu arathime wira wa moko manyu na ni tondu ithu ni turahitukiire githina kiu na muraruta indo cianyu gutunyitirira twahoya Ngai ucio muturamo ndakanareke mukahitukira maundu matamacio kana cianyu kahitukira maundu tamacio ni tondu ni muratunyitirire na kiria giothe mwiriririe Ngai angiro muhingiria Ngai angiro mwika wega ni tondu ni muronanirie giko gia thini wa miturire itu korwo ciana ciakwa cimwire uri kenaga nginya kana kau kanini gakena kuona kwao ringi tukiuga Ngai amurathime na muthina mbere na gutuhoithia ni tondu tutigaritie hanini ni kuri tutigurite furnitures na okon kindu ta sin kini itigarite na cioro ni thondeke no tutigurite cioro koguo muthina mbere na gutuhoithia nigetha gugituike complete na turete kia Ngai ni egwika wega tondu twakite nginya rangi riu tutigiritie part ya kugura ite na uhoro cio wa kugura cioro na sinks na ni turete kia Ngai ni egu provider through mahoya manyu Ngai amurathime Ngai amwike wega amen mama gathoni heka undu kada kuongera tukirekia nie ngwenda gucokia ngatho njuge ni wega baruthi tondu Ngai ndokaga we mwene no ni atumaga andu ake na gutumire ukiruta wira mutheru na timu ino yaku na andu othe ya online njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na wega ucio wa Ngai uture iguru rianyu amen na grace ya Ngai iture iruga yani iture iguru ria andu ari othe murutaga wira nao na ari othe mahuthikire kurugama na ithu tugie na muturire ringi wega wa Ngai uture iguru riao na mauru Ngai ature amakumite Biblia yugaga atiriri ati hindi iria Dorokasi akuire ariukirio ni kuririkanirwo mawira maria arutagira andu othe moimirire na kindu giothe matumeire Dorokasi akiriukio ni wira uriku njuge ti wira wa tuho warutirwo na ti wira wa tuho muguthi na mbere kuruta ni tondu riria ugakorwo bataire Ngai ni agatumuriririkano ni wega ucio wikaga uguo uthi na mbere na ndugakue ngoro onoko wi hatikaini gia na mwihoko no gie na kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu na no ukumira na ni ukurugama na no uri ina rwimbo ta ruria ithu turaina umuthi ati weru-ini nduturagwo ni umagwo angikorwo ni ithu twi haha umuthi tukira ha Ngai Ngai amurathime na mwike wega alright na cyo ino eture ukideke mwitu njukani tafadhali ni no nyende gukwira mwiroreri wa Baruthi TV ngwire atiriri ni tuonete ria maundu mathukite thini wa mitandao kuri andu aria makoretwo magiteithia andu ndukae gukua ngoro Ngai ni ari na matigari make he undu umwe ngukwira riria ndaingirire guku gwa Baruthi TV ni turakorirwo nake ihinda riothe na nginya muthenya wa umuthi tutire twarekania na ndirenda gukwira sure ndungata ino ni ndungata ya Ngai tuhetwo thini wa bururi witu nie utuko rucini tukagira ngithi kurora thimu ngakora he tondu heanaga namba yakwa njikirerwo mbeca cia uteithio cio kuri andu mathi aringi magekira thimu-ini yake andu magira nginya utuko tukagira gucikora rucini ndukae gukua ngoro ni maundu maria uraigwa thini wa bururi witu ni kuri na matigari ma mwathani na ni kuri na andu mena mathina genuine angigoka ti kumwariria tondu no ratunyitiriire ndaria nditigirite Ngai ucio hunjagia ati ndungata ino ya Ngai ni njihokeku ithu mbeca ingirokire utuko agatutumira ona ti 50 nginya makiria ana tutumira tugacikora ni atumire koguo Ngai amurathime mugithi na mbere na kunyitirira ndungata ino ya Ngai tondu Ngai ni ari na matigari make na angikamwira mundu ena thina umana kioto ndari kindu ari anjitia ona ciringi ni indo ciake akoretwo akiruta tondu ndirarikana nginya ndirisha tukigura thimiti indo ciake akaruta akani support
no ndari anjitia ciringi ona imwe ni ndungata itigirite Ngai koguo ukigwa migugwire rathi thini wa social media menya Ngai ni ari na matigari make Ngai akurathime. Okay, thank you so much. Heana namba ya thimu nigetha mundu ungikorwo hihi ndahotire kuona rugano ruru kana ndahotire go participate tukiambia na no ahote kugura sinki imwe kana kioro kimwe kana ona kaundu karia Ngai agukimhotithia no igone kuhota kugura fridge kana ona furniture na it is not too late by the way. Yes. Aria mambirie kana aria marokire kiroko na aria mokire hwainde marihirwo andu umwe. Iguo. Okay, thank you muno. Namba yako ya thimu ni 0724 511 057. Jokere ringi 0724 511 057. Ritwa ni Stephen Mwaura wa Kang'u. Ngai amurathime. All right. Good, thank you so much. Gatho nyingi muno makeria na ona gatho kuri mundu gwitwo Saimo na Gathoni na ona magaithike muno tonije ni magakirora tabarire eno na Ngai ni amwendete muno nikio arekire muture na tikuga ati ndendete acio angi is only that utarikitie wira waku Ngai ndangire kothi amen. Koguo ni wega makimenye uguo na makiende Ngai muno tondu Ngai uyu ni aroneka thutha uyu ri no hote mundu ahote guka kuri we no amwira kwi Ngai makondi hindi gikunjo kirandikwo no uheoga muhari we tandika hana tandika page fulani uge uria Ngai ekaga tondu Ngai gugutwaranaga gucokia ri kana agaguthara ri ti muthako koguo no wega andu makimenya ati ni kuri Ngai na ni kuri Ngai wikaga na gutire mundu atangikira koguo regardless of thina uria ungikorwo ukigerera Ngai no agukuruta hau na utige wira munene muno makiria otoguo woiga ati weru-ini nduturagwo na muini ungi aroiga ati ruo-ini ruo aragerera gocera Ngai kuo tondu kuma na wira. So we thank God for you. Kurekeria hau na thank you muno njokia ngatho ni undu wa ndanateithia andu aingi muno ndanakorwo na andu aingi muno nyitireire but I appreciate for your cooperation. Wateithia mundu utarenda guteithika agakugia ni atumirwo mbeca ndaraciroria mwako-ini cirathi maundu-ini mangi koguo thank you so much for cooperating rimwe na rimwe maira maitu ni maritu muno tondu ugiteithia ni twanagerera challenges nyingi muno na koguo ngagicokia Ngai ngatho ni tondu wanyu tondu ni Ngai ni mwendaga guteithika na everyone can see ati seriously mwafatie uteithio tondu mundu anakorwo thiini wa hariteo na ne mutungatiri nena andu mamurumagirira in one way or the other rigi gukorwo na kandare geti munene koguo na no maremwo ni gwika undu munene ukigukinyia hau na no maiguage mahingikite muno muhunjia wao ni gukombora komborete kana ona hihi ni muhinyiririku ndaraona gia kuria na no arathi kumahunjiria ona ugire mo ni kumahe mwihongo pio tondu we uke gukwirwo Ngai ucio waku ambia gwita. That is it. Exactly. Na wakarakara muno maga kuruta ni kiriwe andu aya ni mwana ageria mathina. That is it. So thank you so much murathimo muno makiria na muturire Ngai ucio. Amen. Asante sana. Tukurekeria hau mwirori wa Barothi wa Thayo TV kungikorwo ndo participate tukiambiriria kugura kiwanja nginya hari ari maundu makinyite no igo kuri tundu tunini muno tutigaririire ungienda go participate ni aheana namba ya thimu niyo 0724511057 na no waranirie nao no ugenda ihinda ria kwaria nao na tucokie ngatho tondu gacagacaini okuri andu marihite muthie muhuruke Mombatha tonete Ngai maundu-ini macio ati utaingirite Mombatha hage na reason ya guthie na twakuo ni ndege exactly gatagati kama maundu mangi maingi maria tukionete muta Saimo no akiuge mwithikiri da yes mwithikiri na maundu maria mangi muta Gathoni ni muthomithie nginya college riu
Diwe mundu agitwe kwira Ngai ni thengia ngimwira na njira iriku tondu ti theru hari ona andu mwahotithia kugeithia kirathimo through kumuteithia ririkana we orekagiriria hari kirathimo giuka kuri andu irathimo cioka through muturire wanyu so we thank God for that tukurikiria hau thank you so much tafarire no ekurugamerirwo ni Express Terrazzo Center guthice wikiri wa Terrazzo na riu ndakwira riu maretwo Express Terrazzo Center Express Terrazzo and Tiles Center haria bypass ugikorwo no wende gwikirirwo tiles kana terrazzo countrywide thini wa county cio the 47 iriga address ya hariori mwako wothe uraka ni tugukurehera twina rori ni undu wa wira ucio na mafundi ya gwika installation kugwe kondi gufatara services icio ukoria na namba eno ya 0798 333 000 na nigetha uhoro ucio wothe ukorwo ri mwega kugwe kondi uraka make sure noranĩria nigetha tugubange na wakirikia kugura broti uririkane twendagia safe box size ciothe safe box ni ya shuma ni waterproof na soundproof andu acio taru hindi okore na mutino ucio wa mai mahiu mundu wothe wari na safe box na neikitie ka document gakeho wa mbere gatingirire mai na gatiatwikire interfered with tondu riu safe ni indo cia fire mbeca title deeds certificate ciothe hau neho cikagio ngibatara safe box twina size kuma 30 kg guthie na iguru nginya 120 kg twekaga delivery at any time kugo no tuhuria na beno ya 0798 008 nigetha wigwatire utanehera mitambo-ini make sure wa subscribe nigetha maundu ta maya matigakuhetukage riria turamarehe. God bless you so much, bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center bypass. You dream it, we fix it.